kena muno ke kunyita ugeni thiini wa tabarira ya thingira na ndakwirire o mucie o thingira nyore mwene guo na ni mwene thingira uyu wa Gikuyu TV na nikio kwiraga o mucie ni uri gacugumaga kuo gatathukagio na muthuri ungi o tiga muthuri mwene mucie ucio na andu ni makenete muno ni undu wa Kinyanjui wa Ruraya uria turari nake muthenya wa ira na andu ni marehoya ndimucokie hindi ingi na ngenda gukwira hatiri undu tangaja Onesma Nesha batie kuhura thimu ngakwira hatiri undu tangaja muthuri ti Kinyanjui wa Ruraya ni tugakorwo nake ringi kiumia twerekeire muthenya wa gatatu ni tugakorwo nake na kwira andu maretia namba yake na ngithie gutiriha tabarira muthenya wa umuthi hatiri undu tangaja ni gukorwo ngikuhe namba yake nigetha ukorwo kibukirwo ni namba yake na njira njega na turio hau no wega ukumenyithia ati ceceni ino ni ya Gikuyu gikwariria Gikuyu thiini wa ceceni ya Gikuyu TV bururi waku mu Gikuyu na torona twagioka na no muthenya wa keri tukoragwo na muthuriti murugu wa Kimari na tugakorwo na muthuriti Ngugi Kenyatta ni tukoragwo nao na no twina thiini wa studio no mbere ya maundu macio mothe ni wega kwamba gukwira ati nie ndoima haha imwe kwa imwe ndi nginya matu na twathie matu gwika atia twathie gwetha ngundu na turatwarwo ni andu metagwo Home Trust Group Limited ala makoragwo kura mwena wa Ruiru nyumba yetagwo Doctors Plaza first floor room number 13 urithikanagera kuraria nao na thimu ni 0713 166 945 0713 166 945 metagwo Home Trust Group Limited ala maigana ni a tradition of excellence ogwo ni kuga ni unduire wa gutherema matwaraga andu muthenya wa mutua roru iyo ni Saturday na muthenya wa Wednesday mbaka matwara nginya kuria matu wa bakihetoka matu ndagika 10 makaingira mita 150 barabara ire etagwo Kivandini Masinga bypass nigetha maikuonia ngundu kuria cikiri na ni wega na ti ngundu iria ciiragwo ati ngundu ati cieho na hatiri nie ni njui cieho tondu nginya ciakwa kuo na ngona cieho na ona niguthira irathira niguthira irathira tondu andu aria mathiria mbere mendirio 130 acio ngi maratirithio kahora kwa matina na nĩ ũndũ ũhoro ũcio kĩambĩrĩria kwa senyite ndabate nyite athuri ũgeni tugicoka kwaruka ndereti ya muthenya wa umuthi na nĩ ngwenda woe video ĩno wewe thĩinĩ wa Facebook kana thĩinĩ wa ng'enda ya Gatua Ng'ongo nigetha ushare na arata ukirieti group watching group nigetha yonwo nĩ andũ aingĩ nigetha tũteithie andũ aingĩ tucokie rũĩ mũkaro twĩ hamwe tukwambĩrĩria na awa mwana ũyũ na ndona nyoranyihirie njuĩrĩ ndikio kana hihi meciria no nĩ makunderu kana wewe gũtuĩka muthuri kana akili ni nywele kila mtu ana zake karibu atiri yule wetagwo njui ndari na muthenya nĩ tugathĩ thayũ ndũkĩoe kama kĩraka nigetha ũgĩthie mwĩroreri ndikatho mũno muthuri togno na muthuri Kenyatta harĩtwo nĩ mũrugu wa Kimari niĩ ndĩmũithe kahuno wa barĩ ya thome kuma metumi ndigi magũrũ muthuri wa rika rĩa maina marĩa matekagĩra ngotho ngaciarwo itũra rĩa Thũita Kamacharia niĩ ndĩmũigua na mbuya barĩ ya mbua kuma kũrĩa gitwa Gaturi na umathero wakwa no gũgĩcuka na o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ haya karibu sana ũigwe mũnyite ũgeni reke tũthiĩ guoko gũkũ kwa mũthuri wa kũrĩa gwitũ rũgongo rwa gwitũ Gatũndũ tũngĩtua kũinũka tũkagera ĩmwe geithia eroreri athuri mwĩthayũ niĩ twĩ thayũ mwĩroreri nawe wĩ thayũ nĩguo ngwĩhoka niĩ na niĩ njĩtagwo Ngugi Kenyatta wa Kĩmunyi na ndĩ mũngeci angeci no aithĩra andũ na gwitũ nĩ kũrĩa Gatũndũ na ndĩ mũturi na koguo njũkĩte gũkũ nigetha tugerie gũcokia rũĩ mũkaro na tũnyitanĩre nawe na tũgĩe na ngwatanĩro njega na nĩ thayũ na hau nĩ hega na tũkwambĩrĩria haha ũmũthĩ ndinera nĩ topic ĩrĩa tũgũbuata ũmũthĩ tũgũthiĩ ũguo mbũgũ ciĩtware he mũndũ wĩtagwo Wokabi wa thitima aranjĩrĩte kwa ngerekano hakwa kĩũmbe ndĩ Gĩthũmba na nĩ niĩ mũkũrũ no ndute ngoima ya kũhata mĩruru ya maitũ na nĩ mũracirie Wokabi arenda kũruta ngoima ya nyina ya kũhata Wokabi nĩ mũndũ mũrũme koguo nĩ mwana ũroreria nyina na raiga nyina nĩ mũracirie na nĩ Gĩthũmba tugaga atĩrĩrĩ ĩrĩ gũciare tunyagwo ngũĩ mwanake ũcio no tunyĩte nyina mayũ marĩa arĩ namo kana hinya ũrĩa arĩ naguo agakorwo ena riri na tondũ wa mũtunyĩre riri ũcio na njĩra ya kũmũrera na nginya kũmũthomithia rĩ ũguo no arute ngoima ya kũhatĩra nyina mĩruru ĩrĩ ndangĩhota kũmĩneana oro ũguo tondũ Gĩkũyũ tugaga atĩrĩrĩ
githumba ndui kuria gitagwo githumba ri ni tondu kuti kwao ni kuri ene mucii tumetaga Nyamurio no maka magigia na kamubango ngui mwe gituika ya kunengeranwo ri ithi inengeranwo ni Nyamurio no ni mekomenya uria magwika tondu riri tondu ona Nyakeru ni agiukire na ni aukire na manguri ici cia citumaga mburi na ruhuho ri mburi no tumwo na ruhuho nekinyire Nyamurio na Nyamurio kiatia amwe na amenengerane na igongona riria rirutu ni ithe wa nyina tondu igongona ria miruru rirutagwo ni ithe wa mundu ongerera aroria nyina we ni aguthie atware ngoima ya miruru ya nyina na nyina ni muraciri tondu Gikuyu moigaga thire utariho no worogi koguo uyu ni thiri uturaga ho ugutura mahurite koguo ni metikire matware ngoima iyo ona angikorwo he kiagararu na ndirakiona ri ni gigathocoka guthondekwo no hatire kiagararu uhoro wa mani ati hatire kiagararu uria meka ni kuruga mbere mathie maracia na kiria kiagirirwo ni kwambiriria niki ni miruru na mwanake uyu uragweta haha ri ndina uira muiganu mathie thoni matietirio miruru mutietirio miruru tondu andu aria ni athomi na ni mararegana na maundu ma unduire koguo kiria marenda muno ni mbia koguo mbia nicio ciatwarwo marega kumera guku nyukwa ni aciarire guku na kwi miruru koguo mwambe muhate miruru mugicoka gwikati guka kuracia tondu ucio niguo mutaratara wa Gikuyu no tondu ni ciathire ri thire uyu ni urihwo mwarega kuriha thire uyu ri no kurehe bara njoke na hanini thutha soka na rekei tuhuthagire ngerekano citu ithui twi ha umuthi utari kuraihu umuthi ni turagite miruru ya cucu uria waciarite nyina wa muka wakwa umuthi uyu cucu uria waciarite nyina wa mutumia waku yes yoragwo umuthi na nyumamo na undu weno wakiria ndiriagwo tondu ino ni ya mundu mugo ya hinyo ni mundu mugo oraga miruru iriku iyo tondu mutumia uyu oirwo njira akihikio ni muthuri muna tondu ni aiguira kairetu kena mwanatha karathie gakihoyaga na njira koguo athie ateithia mwana uyu marigeria mohoro amuhikia emuka wakaigana wa gatatu mwenji wa mwiru uyu ni kuga atiriri kinya gutire ruracio ona rumwe uguo takara ruri uyu riu koguo tukiuraga miruru tuora iuragirwo kinya ki kinya thire uyu wake nigetha mwena uyu ngitwitikirio guthie na mbere na kuhata miruru iria iho na gucoka kwamukira ruracio kana gutwara ruracio uguo ni kuga atia indo iria ikoretwo igitwarwo kuu kwa mutumia wakwa ri ni ikoretwo ikihura andu acio muno tondu hena thire wa cuwe niguo na hena miruru hena thire wa miruru na miruru ndiuragagwo na thire nduragagwo atangikorwo hatire njira ati gutire kundu muyi ingithie na mundu uria utiwaga itua riu ri na tiweri we ni kugo igaga ri ni Ngai akagera he mundu murugo mugo igaitwo ikona miruru yo yoragwo na thire uria uragwo tondu ngitengera uthie urage aca haya itana bakuja kiuria kingikwendaga kuria ri he handu hagwetwo mbugu na kwina maurutani maingi muno marathii na mbere na niĩ gũtirĩ mũndũ ndĩrahũra ithuothe twĩ njĩra-inĩ ya gũcokia rũĩ mũkaro mũndũ no etware kwa mũndũ mũgo ena nyina na ithe tondũ he handũ ndĩraiguire atĩ mũndũ ndangĩthiĩ ena nyina na ithe angĩkorwo nyũkwa na thoguo nĩ athomi na we nĩũrenda kwĩmenya na nĩũrenda gũthiĩ kwĩ mũndũ mũgo mbugu-inĩ ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ thoguo agĩkorwo nĩ mũndũ mũgo rĩ nĩwe ũgũgũkunũra we utuike mundu mugo take niĩ kĩrĩa ingĩamũkĩra kuma kũrĩ baba na arĩ muoyo rĩ no macumo koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũgũ wa baba nĩ ndĩwamũkĩrĩte tondũ ũrĩa ekaga nĩ ndĩreka atĩa nĩ ũreka no ndakahe mwano na mwano rĩ nĩ mũka wakwa mwana ũngaheo nĩ mũndũ mũgo
nigetha ngikirire mbugu ituike muka wakwa umuthi turi athomi baba na baitu ni athomi ungithi kugete ciogo ri ona ni ugutigirwo kirumi na kirumi kia uri muoyo wikirite kio irima niguo tondu athia akauga guku gwa gutikana thio kuogo acoka muru akamwira atiriri no ni baba kuringana na ndirona ri twaguthi kwa mundu mugo ni tugwika atia ni tuguthira akauga ringi ndauga gutikana thio kwa mundu mugo no ri wathi kwa mundu mugo ni agakua ndakarara nona aikorwo guo ni muthomire na maituko ni muthomire gukuhuthira ugi uthi o kwa mundu mugo akurangire nigetha riri ndukae guthira tondu kuri andu maraninwo ni ugo no ndumenya urakora mundu na barabara ni aringirwo ni ngari no ni tondu wa riri ni arekanire na ki tungata uria ahetwo ni Ngai urakora mundu ni agurukire ugatunywa indo ciaku ciothe we ruga ici ni oru muno no mucia tumagwo nu ari kunyo kiuga ati nikiuregia nikitumaga mundu mwega nikitumaga giyetikirie mundu muru ature akeru aturaga ndu wa muthenya uri ndu wa muthenya wa uru muthenya ucio wa uru no waku wa kurihio tondu no waregire kuoya uthamaki uri ari muko tunyuru ciaku togombe twaku tuthi indo ciaku ciothe ni thayo na tugithii na mbere muthuri ti Kenyatta he mundu kunjuritie atiriri ikigura mugunda handu na ndirenda gwakari mbere itanamba gwika undu o wothe ndarikia sachi ndagura mugunda ucio na watuika wakwa ri tatha nguruta ku nguthinjira kando ndware tatha hau kana kugura tatha mumu Rogore hakire handu akiendagio Eke tucoke na thutha hanini tucoke o hanini tu tucoke ati gikuyu tumite metumi ni guku kungi guothe kumanagia na Kavete na Kavete noyo Karura kumanagia na kuu na kinya guthie gaki kuria Nyeri kuu guothe gikuyu ni kwandanduka andandukire na koguo andanduka ri athiaga agakora andu metagwo athi na matietagwo athi metagwo nduru na aria angi metagwo gumba agathie akamakora akarengerwo githaka nikio kiragwo muthuri ni arekire atia ni aroinire kiriti wathie woina kiriti ri urutaga hei magongona marutagwo na tirimwe he magongona maingi marutagwo na gikuyu ni giagikire uguo na koguo mundu icio ciothe ri ni ta ciagurirwo ni tondu ni gukogorwo ciaguragwo ni gikuyu riu twatigia handu hamwe tu haha we wathio wagura githaka kiinitwo kuma he mundu ungi mundu uyu we mwenyewe ri ni akurite githaka giki gigatuika giake Tapa tumenye kani akurite we nawe ri wathie kwigurira githaka kiendirio ni ambui aria makurite githaka kuma kuri acera nduruvu niwe woinite githaka kiu ni agiaturitie agatiniria ihe ciake kana akagaya kihi giake giakinya ni gikwendia koguo we wathie kwigwatira githaka kiao kia mbui no ni kioinitwo na gikarutirwo magongona we woka kwihanda kigongona-ini kiene ugwika atia mburi to guthinjwo thinjagwo niri nongorio koguo mundu uria gukurangira wega nigetha umenye uria ugwiketagwo mundu mugo na ndikuga ni mburi iriku iria uguthie uhihinye ti guthinja uhihinye mburi warikia kumihihinya wina ihoya nigetha ukure tiri uria wakura tiri uria ri no watuika waku uguo ni kuga ati no muhaka uhihinyire mburi tiri-ini ucio warikia kuhihinya mburi iyo tiri-ini ucio ri niguo tatha wa mburi iria ri wakaraguma ri na ungikiona githaka ni kinene ni ugwikira tatha uria mai-ini ma kacuku ukithiururuke githaka kiu itoka ciothe no ndukariganirwo ati gikuyu kiria kano uria wagirwo ni gukuhurira itoka icio ni mundu mugo ni muthuri mwene githaka urakwenderie akiohore no riu tondu onake kirugano ruru ringi ona urakora githaka kuma kwi nduriri ukumuhe ng'ano iriku koguo we wina uigiririki muiganu wa guthie gukura tiri ucio nigetha utuike waku no ukuragwo na mburi
na mbũri ĩyo no mũhaka ũrongorerie na mbere ya gwĩka ũguo kwĩ maũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩhingĩte ndũgagĩkorwo atĩ o kĩrĩa wona mbere yaku nĩ rũnda na thutha ũcio naguo ũkaharangĩrwo andũ arĩa megũka nao matuĩke nĩ mũkũgĩa na ngwatanĩre nao thĩinĩ wa igongona rĩrĩ tondũ hakĩrĩ na athuri rĩ arĩa mena ũira atĩ gĩthaka gĩkĩ nĩ gĩatuĩka gĩaku rĩ nao rĩ onake mũndũ ainũka rĩ aikare thingira Oguo gũtirĩ magongona mangĩ megũthiĩ na mbere igongona nĩ rĩrĩa rĩa mũndũ ũrĩa gwĩka atĩa watua gĩthaka kĩrĩa ũrĩa wakũra tĩri ũrĩa watuĩka wake nĩ thayũ na nderwo mbũgeithie nĩ mũndũ wetwo Sospita Njogu aranjĩra atĩ thayũ athuri geithia atonyi ndona mũthuri Kenyatta tarĩ ngũgĩ former high school Kiambu High na njĩra thayũ ndorĩte hau nĩ hega na nĩ tũthiĩ kwĩ mũthuri ti Mũrũgũ na he kĩũria kĩ haha thayũ athuri hena thĩna mwanake wakĩhĩganda ngwĩciria kĩhinganda ngonete tarĩ kĩhinganda wakĩhinganda gũkorwo atarĩ na thingira gĩcagi onakorwo ndaikaraga kuo atĩ hena thĩna mũndũ gũkorwo atarĩ na thingira gĩcagi onakorwo ndaikaraga kuo to mũhaka gwĩ kĩhinganda to mũhaka arĩ kĩhinganda reke tuge atĩrĩrĩ hĩndĩ ya rika rĩrĩ gĩrĩ harĩ watho wahĩtũkirio atĩ mũndũ wothe arĩkia kũrua mũndũ mũrũme nĩ abatiĩ kwĩgwatĩra ng'ũndũ yake ng'ũndũ-inĩ ĩyo yaku nĩ ũkũgĩa na thingira tondũ gwathoguo ndũngĩgĩa na thingira na nĩkĩo nagĩcoka harĩ ha mũndũ mũgoni atĩrĩrĩ ndũngĩhea ũthamaki wa gũtwara kwĩnũkie gwaku ũtee na kamũgũnda gaku na wĩna mũhĩrĩga waku atĩ wĩna thome waku koguo rĩ njokeru haha mwanake ũroria kana nĩ abatiĩ gũkorwo na thingira angĩkorwo kũu nĩkuo kwao rĩ nĩ abatiĩ gũkorwo na kĩ nĩ abatiĩ gũkorwo na thingira na to thingira nĩ mũciĩ wake tondũ kwĩragwo mũruĩra kwene ndomaga angĩkorwo kwanyu kwĩna gĩthaka rĩ na nĩ wagũrire kĩrĩa rĩ reke tuge no gwĩka atĩa no gũtherema ũragĩtherema na ningĩ tondũ mũndũ mũrũme nĩ wamĩgariũrĩre rĩ tokorwo hihi akĩrĩ na nyakĩambi na nyakĩa mbũri ndagũgĩkorwo na nyakĩa mbũri na nyakĩambi na nyakĩa mbũri na mwenji wa mwĩruhio mũndũ arĩ na kĩ mũndũ arĩ na hake o kũrĩa arĩ na ng'ũndũ rĩ ndakĩrĩ na thingira tondũ mũthuri ikomero rĩake nĩ thingira mũthuri ndarĩ rũtha gũthiaga nyũmba nĩ cia atumia na ũndũ ũrona athuri mahũrĩtwo nĩ atumia ũguo hatirĩ gĩtũmi gĩtũmĩte athuri mahũrwo nĩ kũingĩra nyũmba cia atumia ũrathiĩ nyũmba ya mũtumia na indo ciene itirĩ ndokĩirwo no kwa mũtumia nĩ ũkũhũrĩrwo no wĩ thingira mũthuri abatiĩ kũrara mata mũrũthi na gũtirĩ mũndũ ũngĩka atĩa ũngĩaria ũngĩmũhutia no rĩu rĩ arathiĩ kũhoya toro kwa mũtumia na nĩkĩo rĩu athuri rĩrĩa makwenda kũingata atumia ao rĩ mũtumia eraga mũthuri we nĩwe mũndũ ĩthi ũtakĩrĩ gwaku ũrakĩhingire one kana nĩ ũkarutwo nĩguo njĩra wathĩra niĩ mũhũthũ ĩni tondũ wĩ kũndũ gũtarĩ kwanyu andũ gũranĩte ũngĩgũrana ũrĩkie ndirĩkĩtie maitũguo ũrĩa rutĩte mũtumia nĩ ataraga mwari nyaciara wakwa wetagwo Eunice Ngũgĩ ti nyaciara guo nyaciara wa mũthia mũthoni nĩ ataraga mwari akamwĩra rĩu ti ta tene rĩu nĩ ũrekire atĩa nĩ ũragũrirwo mũtumia ndangĩgeria gũkwĩra atĩ nĩ ũgwĩka atĩa atĩ nĩ ũgũthiĩ kũ na nĩ ũĩ kũrĩa nginya kĩrĩrĩ nĩ gĩekire atĩa nĩ kĩeheririo reke tuongerere haha he mũthuri tondũ mũndũ ũyũ no atuĩke wa kũhĩngĩcĩka o hanini tu na mũthuri ti Mũrũgũ nĩ atarĩria wega mũno mbũgũ ĩno ya thingira rĩ nĩ kĩ tondũ nĩ maũndũ maya nĩ merĩ nĩ harĩ na thingira wa mwano na nĩ harĩ na thingira ikomero Gĩkũyũ tene ndarĩ thingira wa mwano arĩ thingira ikomero arĩ na thingira ikomero koguo tũtiũĩ mũthuri ũyũ nĩ atĩ arenda kũria no reke tũcicokie cierĩ atĩ thingira wa mũthuri ndũkomagwo nĩ mũndũ wa nja nĩ kwenda gũtheratheria hau tondũ mũtumia hĩndĩ ya ngũcũcũ rĩ nĩ mũthuri ũthiaga nyũmba kana mũthuri ũthiaga nyũmba tondũ nyũmba nĩ ya igongona thingira nĩ wa gwĩthinga ũguo rĩ thingira ũkomagwo nĩ mũthuri kana mũndũ mũcereire mũratawe wakinĩ kana
ihe ciake ihe ndoiga ihe dinario horo anake anake makoragwo na ithuno nigetha riria ithe agakinya kwigaya ri ni akagaira ihe ciake hindi ukikiagairwo mundu ri ni ithe ri uguo ni kuga gitoka kihana haria na haria kuguo kou no athia hande mucii wake uguo ni kuga atiriri onake riu no eikarie uri ithe eikaritie tene gikuyu mwana waigagwo nyumba yao ya mutumia ya muka uria mukuru nyakiambi atangiagana ri kana marege kuiguana na murume ri mwana wakoragwo kuu na mwana muthuri ona tumaga muka angikorwo ni araragura amurehere haria nja riria andu moka maikara haria nja ciakinya thata icio ithano muthuri anjia kumaragurira othe me hau nja koguo ugoti wa kwihithirwo ugo urutaga wira muthenya farigisi na mugikuyu ndari aragura utuku koguo ugo uyu ri waigagwo kwinyakiambi angikorwo ni uri kinya handu uigwo ni nyakiamburi ri ni angikorwo muka uyu mukuru ni arega gwathikira murume na neho atunyagwo mwana ucio na mburi ahenagiririo kaneo akerwo atiriri tandehera mwana uria wakwa akarehe muthuri nake akagira mburi akanemuka akamwira ni ndagucenjania na mwana uyu ni uregete kunjathikira akane mutumia uria ucio munini no riu muthiri watwara mwana nyumba ya mukaguo na kuyoire ikugi kou mwana uyu gugitha ni kuga no muhaka mwake thingira uria wiikaritie uria we muthuri ukwota kurangira tondu ndukira ciana ciaku ikugi kia hinya na thingira no gucoka wigia nginya rao abioti yani athuri aria matagaraguraga tene ri makoragwo na ikumbi ria mwana gakumbio kanini hari uguthii ucurie ki mwana waku muthenya wa mithenya kiumia kana thiini wa kiumia rita rimwe kana mweri rita rimwe ni urithia ukaruta mwana ucio gaita mbogo ciaku cia gwaku mucie no utekuragurira andu no mundu wothe waraguragira andu ri mwana wake waigagwo ku nyumba ya muka na umuthi ni kugaruruku na o muthenya na ikeruka ria ruhia koguo kwina thingira tondu nyumba iria ni githahire ni thahitio ni ciana ciaku andu emaingata koguo ugakeiga mwana ku riu muthuri uyu ndikiwe kuria arenda thingira wake thingira wa mwanake no akire nyunjure wa nyina ndagiaka mbere ya ithe na ndungioya mwana ugie na thingira waku nyunjure wa thoguo no muhaka akugaire githaka giaku kana akuhe mugunda waku wiikarie na ungioya mwana thoguo muoyo mwi githaka kimwe ni kuga waiga akue tondu no amumagaria utingikorwo mothamaki maigana meri koguo mungikorwo ni mugayanite wega na hena rugiri na ruru kuku ni gwa ithe kuria ni kwa mwana ona kuu ni kwa mwana ucio ungi acio othe no makorwo na miano yao no gutire hindi mwana ungiigwo handu hamwe uria mukuru ni ekweherio angikorwo hena miano iri ni thayo ni mwarangira wega muno hau na turi o hau o uhoro ucio wa ciari ni hekuria rona haha ndaiguira mundu uyu tha uyu namba yake irikite na 648 aretwo Wambui kuma Juja kamigwe kiuria ithe kaima thayo angikorwo mundu ndagirirwo no gukoma kwa aciari akuri gitanda latis tabarira yuma hau mbere mekora gihoro wa aciari gukoma gwa ciana na ndathie hona ndaheana matarora kwa giruko ugithie na ndakiagira na njirere yagirire aroiga atiriri hihi muciari angikuhe matress yake tondu yaku ni thiru magure ngiri ni uru mundu ni thiru ni uru ni thiru no wana ni nina no ta mwana waku akahe atengere gitanda giaku no ni nino la gukoma gitanda-ini kiu emuru
ketuge muru leo nani mutumia kwa jumla ni maundu maya leo tatariria uyu waya matire sto ni oya haria igongona rikoragwo agakomera reke tugie atiriri ni njui hana hagite na kirera kingi ona yo tariria nginya nyumba uria yakitwo ya mutumia na nginya ona thigiro uri ohana no kindu kiria kiriho ni atiriri nyumba ya mutumia ni kigogona kia mucii kigona ni kuga atiriri ni handu sacred handu hatheru ha mutumia ati mugiku ni we atiriri mwana aheanagwo na njira ya kiama na nikio muthuri ndathia gukoma nyumba ya mutumia matari ginya kiriko mathia nyumba athia nyumba mekiriko na muthuri ndathiaga nyumba oro uguo no kuri rondu wa mwanya tona hihi rindi ya gukiendia mwariri no reka atia no ringira ni kuga atiriri ndarwa cio riri no riri guo mwene na indo ciothe utanitie na uriri na gatura ka mutumia ri indo cio ndungihutia itihutagio ro uguo na nikio urona kihigia kinya handu ha gucokio iguini nikirathomithio migio gikero kihigitio na munduri yacio na munduri ni gikurutwo niki ni andu aya na ni hau ni homosexuality yuma yuma hau ni ho bunyu tuyuma kihiri o hindi yo ri kigioneka ni kirari ni matondu himwe ni ririmagira nyina ri ni atahaga irio iri hiu gigithi kwoneria ri gikahia gikamenya hari no gwata gikora kuri ithe igathi gucuka nyina nigetha kiambiririe gukorwo kirigia ithe oro kahora ndarwa cio ririri ungithi ukomere cia maituguo ri ni tondu umwe na gukoma na maituguo na nui mundu murume ehtaga na nguo cia nyina ati wekora na nguo ciao gwita na nguo cia nyukwa ni atiriri ukuhutania na nyuku uguo ri ni mugiro munene muno urabatara thinjo kana igongona ria ndahikio ni nigetha wehererio undu ucio ndukana gukore na kuria matuko maroka taru thikũ ici ndirona kuri maundu marahanika ukaiga undu uyu ri waumire ku mundu uyu wathie watua mwari mukari kari ki hihi kwae gukorwo kwari na kaundu takare o nyumba-ini ino ndirauga nyumba ino thiini wa nyumba iyo yao ri kana o rũrĩrĩ-inĩ rũu rwao ri kwona hani kondu wa muthemba ũrĩkũ mũndũ ũcianĩrie matirethia ndukwana thoguo ri angĩkorwo ndangĩmĩhũthĩra ri we ndũngĩmĩtũmĩra nĩ cino na nikio na mundu arikia mutumia angiarikirie gukua githira na nguo ciake hindi iria igongona ria kumumagaria na kumukurira ria ngore indo nguo ici no mwaka citherio itheragio na igongona ria mundu mugo na ciatherio itihegwo ro mundu ria wakorererwo no iheirwo muiru ati maturithite yo ri no eheo muiru wa mutumia uyu ito no ruhera rumwe ruhera na muzi ucio no tiki no ti mwana wake ona nguo nguo cia thoguo thoguo atari hore ithe ndagitiga nguo icio citingiga ruhiri ciake uguo magayana ni mugio ona nguo cia mutumia waku tuga kwira gwatiriri hari indo citendagio nguo ya mwiri kahĩ na irio heu irio tio akuri na mundu endagia muka icio ni ndio citekaga atia itendagio nguo ya mwiri tondu wena rutiro igongona nguo yaku ungienderia mutumia ungiri kana mutumia ungi oe nguo ya mukanguo ri aya gugekora atunyite mutumia uyu wari mwene nguo muthuri kanyitherero hau mutumia njuga ndekwendia hikwa muhiano amuhe tagiye ena thina kuheana ri kotara ni kwendia na thogora hatari uguo gutiagiriire kana tunyitirire ngucio kukiri igongona riaku ona tareke gutunjarwo hanini tu nona njuĩrĩ ici atumia itu marehumba ici cia mumaitha ici metaga human hair icio cia andu aria akuo ndimera mekagira njuĩrĩ cia cimba twambĩrĩre nĩ njuĩrĩ cia andu akuo no angĩkorwo ti mũkuo tondũ mũndũ no akĩenjwo ũthĩke rĩ we wekĩra nguo ya mũndũ ũngĩ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ you are two in one
Kogo magongona mara ma mundu uria no mabia gugutanga o ndagika oyo wagura njuiri mundu ucio mathina maria mothe matwara mahuraga mundu uria weigirira kiremba giake ari o njuiri na kwaja ni mutwe wethiriri mamutino na atumia aya ari na nie ndiramahura ne ituri tondu kirira giki ri na ni wega andu manyiti atiri ithu tutire na uru na mundu tutire ithu ni koyana turaheana ndeto uri okuigua igwe uri kwenda kura ore akehebwo ki na igwa kawate mwehe mbere ya icembe nie ndire na uru na niyo na nguthie gwakwa na nde waigua ndokwenda wathie wagura njuire no muthi igathie wiki imwe ukagure ngi ugathie wiki ingi ukagure ngi no andu urehumba ki mutwe andu acio othe urehumba ri andu acio mathina mao mothe ni weigirira Kaithoma tunyitire ro hau tero ndameru aire tu mabia gucenjia mitambo utana cenjia ta horo ro hau aya karamu na karatathi andika namba eno 0713 166 945 andika 0713 166 945 ni namba yake ndakuhe namba ya Home Trust Group Limited kule Ruiru ala project kule matu ereto Home Trust Garden na marakwenderia 50 by 100 ciringi ngiri na rimwe rĩa 30 nĩ ngũrĩtio nĩ mũregi wa Waweru ekũrĩa Seattle America kana mĩgũnda ĩyo ĩho mũthuri ndingĩkũheania na mũgoitũ wathi na mbere kũrangira mwena ũcio mwena mũthuri ũgwĩtwo Kaira na ngagĩkena mũno acio mekũrĩa mwena wa America nyara taitũ na matwĩroragĩra mũno na mamwendete mũno nĩ mamwendete mĩgũnda ĩno ndĩrakũhe ũhoro wayo rĩ ndĩroka gũkwĩra harĩa ũngĩmakora makora gũkũ nĩ ũrĩ Thika Road ndũgĩkinya Ruiru no ngora gibatara guthina ku Kimbo afana igira Ruiru wakinya Ruiru town ri he handu hetagwo Cooperative Bank we wina fatana bia wigarure mwena uyu ngihe nyumba itagwo Doctors Plaza first floor rumu namba 13 tambo heo sai na mai njoke Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Kambuni ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ wendia wa mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo Home Trust Group Limited. Rĩu nĩ tũkĩte na mũrurumo mũnene na gũkũrehera broti iria nĩcio Home Trust Gardens Matu. Broti ici irĩ mwena wa Matu ndagĩka 10 kuma Matu Town na mita 150 kuma barabara-inĩ ya Rami ĩrĩa nĩyo Kivandini Masinga bypass. Na rĩu kwĩna kĩng'ũki ya COVID-19 nĩ tũgũtangĩkĩire ũũ wega amu broti ya mũigana wa 50 by 100 tũrakwenderia na thogora wa ciringi 130 wagũra in cash na ningĩ no ũheo mĩeri 6 ya kũrĩha kahora ũkĩririkanaga atĩ ofa ĩno nĩ ya agũri a mbere 30. Broti ici irĩ hakuhĩ na thibitarĩ nene ya Matu level 4 borithi na macukuru ithiũrũrũkĩirie broti ici kwĩna maĩ na thitima na tĩri nĩ mwega wa kũrĩma ũtwarwo kuona broti ici nĩ o wa gatatũ na Juma kũrĩ ithuĩ Home Trust Group Limited tũrathingata mawatho ma thirikari hamwe na ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ amu nĩ tũrakũhe sanitizer na mask free. Kwa ũhoro makĩria tũcerere Ruiru Town Doctors Plaza kũng'ethanĩra na Cooperative Bank gorofa ya mbere room number 13 na ningĩ no tũhũrĩre thimũ namba 0713 166 945 kana 0728 299 493. Wetereire kĩ? Ũka Home Trust Group Limited wĩgwatĩre broti yaku amu kuona nĩ gwĩtĩkia. Home Trust Group Limited, a tradition of excellence. Olive Herbal Clinic tunatoa matibabu kwa magonjwa sugu kama vile asthma, stomach ulcers, men weaknesses, magonjwa ya zinaa, diabetes, arthritis, fibroids, allergies na magonjwa mengine. Katika kliniki yetu hatulipishi pesa za kumwona daktari, yani consultation fee. Kliniki yetu ipo katika jengo la OTC orofa ya pili. Kwa maelezo zaidi mpigie simu Daktari Samuel Kabugwa kwa nambari 0712 999 555. Mpigie simu Daktari Samuel Kabugwa kwa nambari 0712 999 555. Tujaribu leo kwa afya njema.
Salama Lands Investment Company Limited ino noyo kambuni iria ngiguteithiriria hari kwigwatira migunda guothe bururi-ini. Twambitie na Malindi kuria no gukura kurakura na njira nene. Twina special offer 1 acre turakunengereria na thogora wa ciringi 100,000 peke yake, haria no urihe deposit ya ciringi 25,000 no kegwatira tigiti wa free guthi kuona migunda ino na SGR tariki 10 mweri wa kenda, nayo balance ukariha na kahinda ka mieri 6. Kundu guku no urime indo ta watermelon, mianga na indo ingi nyingi. Migunda ino yothe Dakacha area hakuhe na Malindi Airport na Malindi Beach, na ningi ni ndagika 35 kuma Malindi Town. Oho, twina migunda ingi Juja Farm na niyo Juja Prestige Gardens haria ni ndagika 35 kuma Nairobi Town. 50 by 100 turakunengereria na thogora wa ciringi 750 na no rute deposit ya ciringi 200,000 nayo balance ukariha na kahinda ka mieri 6. Kundu guku kwina mautungata maria mothe mabataranagia hari muingi. Ni undu wa uhoro makiria tucerere Ruiru Town, Gitwalba Building, gorofa ya keri, rumu namba L11, kana uhure thimu ici 0710 767998 kana 0700 629611. Salama Lands Investment Company Limited, where safety meets our investments. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Nitwacokereria thini wa ceceni twendete ya Gikuyu TV, na nie ngwiraga nie ara gutigana gukiragwo mundu akiyugagira ngemi, nie ndikoragwo guoya, nie tucemanagia na ndeto uthio wothio nigetha okone gikuriba kiribe ndirio hau, nigetha kianyoroka kinyoroke ndirio hau. No horo cio ni mwega na njenga nguri ni ngatho no ahurira thimu hindi ngwikiirie murata wakwa muno, na twirigite gucemania nawe mwaka wa 2012 agikorwo ndirikane ukihingura gathingira gaku haya rwesabu niguo kiera tukiona nigetha tukiarangie na twacokereria na turugamirwo wega muno, na ti kurugamirwo tu, ni kurugamirwo kuna ni kambuni gatu, kambuni etekete, kambuni erendwo ni andu tondu kiria meranira nikio maraheana. Kambuni itagwo Home Trust Group Limited makoragwo kuria mwena wa Ruiru, nyumba itagwo Doctors Plaza First Floor, room namba 13. Namba ya thimu ni 0713 166 945 0713 166 945. ni marendia ng'undu kuria mwena wa Matu, mena project itagwo Home Trust Garden kule mwena wa Matu. Watoka Matu town ni ndeka 10 ugerete Kivadini Masinga bypass mita 150 na migunda ni 50 by 100 na migunda no iko kwa kwenda mathibitari ta Matu River Hospital, kwenda ugiteri, kwenda mai, kwenda thitima, na mugunda no ugure nyu ndwa kuigithia speculation na kana nginya ugacoka kwendia tondu gutiri mundu wagura tiri akendia uria agurite tondu tiri ni wa appreciate kana tiri yothio ukagirikaga bei okahora. Betagwo Home Trust Garden, betagwo Home Trust Group Limited, na makiuga ni a tradition of excellence. Na tugethie na mbere thini wa studio citu cia Gikuyu TV, turena muthuri gwetwo Kenyatta na muthuri gwetwo Murugu wa Kimari uria ni mucani, na niko kuririkania niko kuhihoro ibuku riake. He mundu kunjirite ni cirenge message yake leo, na arajira mundu mugo onagwo nia na nikitaka kumuona nitamtoa wapi. Please recommend Wairimu kuma Zimmerman. Ago ningi na matitida makianirirwo, koguo nyandikira kuhena WhatsApp nigukuhe namba ya mundu mugo, na mundu mugo tiwe murogi, niguo ndotheria hau muthuri ti Murugu wa Kimari. Reke tugie atiriri uhoro wa murogi na mundu mugo Gikuyu-ini ri ni kaundu takarahana takararehirwo gakihura mundu mugo muhonokia wa ruriri murogi Gikuyu-ini ri ona ni acina bona ndareka gwature ona kirikaniro kiandikitwo wega kia Muyahudi kana ni Exodus 22:18 ati mutumia murogi takareko ature riu ni twarekire arogi meke atia mature na murogi kira kiagiragia areko ature ni tondu wa riri ni eguciara ciara ni eguciara githe tujuga karatha gatukagia karatha ka murogi ciara ka murogi riu ri
nake mundu mugori ndagiciaraga tumigo kana ago tondu nyumba yago nikio tugaga uhoro wa bare ya nyamugo akorwo thoguo ni ari na mwano hatiri hindi nyumba utagakorwo na mwano na hindi ukaga mwano ri no rio na maundu makihaneka tondu miano ni twinira cinirwo niho wonaga ngari yakanite kimwe kiurage ngari yaku ari yorio kakire yo yahia rora kwa nyukana mwacinite mwano ukona mundu wanyu ni yorire akiura na mutiende kuria kiri ati athire mwana wanyu mwathire mukiigana hau muti kuria wathire uguo mundu wanyu kiri ati athire kana mukiwikia roi githie na roi kogo nake agithie kana kanyu korire roi-ini mundu wanyu athire akiikia roi ucio undu ucio ri na ni uthamaki warehetwo ni Ngai ri na ini twakorwo ni tuwi kurangira na njira ya kugia nginya na maritwa ri ndwari wa itheru tondu gikuyu-ini gutire igongona oro na rimwe mundu ekaga atathite kwa mundu mugo nginya ugurani togi no kumenya muiritu uri okuhikia thogu athiaga mbugu-ini kwamba gutigirira kana andu arĩa muguranaga nao kana kwina kindu kironeka kiki munina kana kwina kiurire mucio ucio angikorwo ni urenda kugura ngundu mbere ya guthie mbere ya kuga ati ni ukuigirira mburi ciaku mundu mugona gwikire mbugu gakwira kana ni gwika ate kana kugura athuri makiruithia atonyi ni 12 nigetha mwenye kana atonyi cio ni metikirite kuruithia cianyu na igatuika anake akuguna ruriri no makamagitirwo ki mbugu magitirwo mbugu nginya kimera kieru gigithio nigetha kugie na uhoro wa nginya kungotha atumia he mundu mugo uroka na mithaiga yake ya ruthuko na umu na mucanjamuka nigetha mutigirire ni mweka atia maundu ni mekuria magiri maundu mothe maigirirwo mundu mugo ruri o turauga ati ndugikara mutikikara mutendera gitari mutikikara mutare na muthinjiri Ngai na no cio ki mundu mugo mutikikara mutare na andu akumuheaga kirira icio nicio ituge iria cia tunyirwo o tire ciandikitwo kirikaniro-ini gikunjo-ini giki isaia ithatu ituge iria tukehererio nicio cihagirio Muisiraeli no oni uroka uri urathi thiini wa ruri rwaki rwa Gikuyu na ni wega andu magithoma kirikaniro mathome kirikaniro kana gikunjo kiria gia tene tondu giki gia thikũ ici gicenjanĩtie Gikuyu muno ona nginya ndeto cikaga kũringana nĩ mwageithio nĩ mũthuri mũratha wa kwetagwo Kabugi wa Kabũthũ na nĩ mũgacikũ ekũrĩa kũndũ gwĩtagwo UK Mwangi wa Ngũ nĩ amugeithia muno Qatar mũregi wa Wawerũ Seattle Washington DC nĩ amugeithia na njamba ya rũrĩrĩ na Wacira wa Kiboi agakorwo gũkũ rũciũ na arathiĩ nĩ arahingũrire ofici harĩa bypass mũngĩgeria kũmuona mũgeithia muno Wacira nĩ mũrata wako hau nĩ hega na hena mũndũ wĩtagwo Mwangi Njenge Kongo reke tũtigane na ngeithi tuthiĩ na mbere na ciũria tondũ he mũndũ wanjũria atĩrĩrĩ aretwo Wairimu wa Gatheru na kiũria gĩkĩ nĩwe njerekeire mũthuri ti Kenyatta thayũ athuri human hairs andikite kole cigo itangithoma ona kihutio horo wĩgiĩ njuĩrĩ ici cia human hair acoka oiga atĩrĩrĩ koguo ti wega kũheana gwa children homes nguo makĩte aretwo Wairimu wa Gatheru uguo nĩguo kũrĩ no tutanamba gũkinya hau reke ndirikane atĩ he mũirĩtu wĩ kũrĩa Kwarabu ugwitwo Wairimu wa Mbathi wa Gikambura na twĩroragira mũno nĩ arageririe kũnjarĩria koguo nĩ ndakũgeithia Wairimu na nĩ njũĩ nĩ ateithĩkĩte agereire kwa gacĩra-inĩ kau nguo tondũ nĩ mwaheana rĩ nĩ twambe tũrie andũ aya maraheo nguo rĩ thĩna maruta ũngĩgakinya handũ wĩna mwana nĩ wate mwana rĩ mwana ũyũ ũhetwo nĩ Ngai we ũracagũra mwana ũyũ mũteri kaĩ thĩna ũyũ ũhana atĩa nĩgetha ũtuĩke nĩ ũgũte mwana kaĩ ũtarona haha nĩ hakinya nĩ mwarumĩrwo rũciaro rwanyu nĩ mwarumĩrwo kĩrathimo kĩa maithe manyu nĩ mwarumĩrwo tĩri wa Gĩkũyũ na Mũmbi tũcoke na thutha hanini tũthiĩ tũkore hena mũndũ ũgwĩtwo Mũbeberu na mũthũngũ hĩndĩ ĩno karĩ oka atunyana indo cia Gĩkũyũ cia magongona atunyana ng'ombe atunyana mahiũ mothe mbũri na ng'ombe acoka mũcokanĩrĩria handũ hamwe ta mbũri acoka athuri othe mekĩrwo mariamu mahũrwo ithamĩrio
atumia matigirwo ngati mathukanĩra thakame tondũ ngati nĩ ĩgĩũkire haha nĩ ĩrenda mũkawang'ania na ya kũnyarara werĩ ĩwe ya kũnyarara ũgatwarwo manyani atigĩrwo mũkaguo no nake rĩ ararĩ na ũngĩ nake arekĩtio ũguo no ũcio ararĩ nake rĩ moimĩte kũ mwena ũrĩkũ nĩ mathukanĩra thakame mbara yanjĩrĩria hau rĩ ndĩrĩ ratiga kinya ũmũthĩ kĩrĩro kĩu gĩtirĩ kĩrathira kinya ũmũthĩ no mũhaka tũtuĩke tũkinye handũ mau maruma ngati yaruma mau ũguo kwĩna irumi igĩrĩ mbara ĩno mau marumĩra ngati tĩri wa Gĩkũyũ na Mũmbi nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ mendia tĩri wao we nawe rĩ wĩ Toguno rĩ wathiĩ kwa Wambũi ũrĩa waku itakĩũĩ kana o marĩ ngati kana nĩ inyuĩ mwarĩ ngati na ndiũĩ gwitũ tũtiarĩ ngati nĩ gũtuĩria kwao reke tũhũthĩre ngerekano ĩyo ĩ na niĩ ndĩrathiĩte kuga atĩ gwitũ tũtirĩ ngati ndĩrakora baba rĩ andĩkĩirwo cira wa ngati baba nĩkĩ tondũ atiga ithe arĩ kahĩĩ karĩa kangĩthiĩ rũru kora gatarĩ karua gathiĩ kanyitana na mĩmĩceni arerwo nĩ mũmũceni kũingĩ itangĩarĩria rĩera ndaranyita arerwo rĩ ithe arakara oiga ũyũ nĩ orire na athire na ngati nĩ twarumwo kana tũtinarumwo amũrumĩra tĩri wa Gĩkũyũ na Mũmbi ũcio no njeheririe kĩrumi kĩu nĩgetha na ithuĩ tũtuĩke agwĩka atĩa nawe ndũkoige atĩ we mũtirĩ ngati tondũ onawe ndũĩ ũramakorire kũu matobokete kuo na mbara nĩ ĩrĩkũ ona njũĩ guka nĩ ahũrirwo mũno na haha nĩ wega mũno na rĩu guka guo kũhũrwo rĩ ndanaruma ngati nĩ aciruma aruma ngati we nawe ũthiĩ woe mũka wa ngati mũirĩtu wa ngati kĩrumi nĩ gĩa gũkamata nĩ gĩanikamata koguo maũndũ maya marathiĩ magakora kinya rũciaro rwanyu rũrũ rwa kaigana ũna rũrũ rwaciarwo mũirĩtu akaigua ndekwenda mwana ũyũ tondũ nĩ mwarumirwo harĩa kĩambĩro-inĩ mũkĩrumĩrwo ũtonga wanyu mũkĩrumĩrwo mahiũ mũkĩrwo na tĩri ũyũ mũtikanarĩme rĩu mũirĩtu araigua okwenda kuma bũrũri wa Gĩkũyũ athiĩ kwa Arabu kana athiĩ gwa Thũngũ koguo arona Thũngũ nĩ wega kana Arabu nĩ wega agatiga Gĩkũyũ gũkũ wamathikĩrĩria wega mũno makoiga atĩrĩrĩ Gĩkũyũ gũtitũraga anake no thĩna woima irumi ici kĩambĩro gĩkĩ rĩ nĩkĩo kĩratũma mũirĩtu athiĩ arute ihu kana arute nda kana aheo mwana agathiĩ akamũte kana akamũtwara children's home akoiga nĩ kũmũngania andũ ana no nĩ wake ciana ici ciĩna mathĩna maingĩ mũno niĩ ndĩna ngerekano ya andũ aingĩ mũno kinya makoretwo mareretwo nĩ mĩcendi aigana tondũ arĩkia kũrua no mũhaka etherwo gwa gũthiĩ rĩ akoywo nĩ Toguno we Toguno ũkoya mwana atĩ tondũ wĩ wa mĩcendi we ũgathiĩ ũkarera mwana ũcio ũgakinya we nĩ ũgathiĩ kũmũgũranĩra kana nĩ ũkamwendia gũtirĩ thĩna wahana ũcio na karũgano gaka twĩnako kando ciana ici ciretwo nĩ ciana adapted ici cirarutwo children's home nĩ thĩna mũtheri nĩ thĩna kĩ mũtheri nĩkĩ tondũ mwana ũyũ akuĩte mbĩrĩga ya kũrĩa oimĩte gwa ithe ũrĩa wamũciarire na nyina ũrĩa wamũrehire thĩ nĩ thayũ rĩu thĩna ũcio tũtahota kũũtuithania rĩ ũcoke ũthiĩ woe nguo twarĩre mwana ũyũ rĩ wamũigĩrĩra ningĩ thĩna ũngĩ igũrũ wa thĩna ũrĩa enaguo haya ona he mũndũ ũranjĩrithia atĩ ndegũcoka gũteithia mũndũ gũtirĩ mũndũ tena maru make athiĩ akahoe aheo haya mũthuri ũhikanĩtie na ikaraga taũni nĩ ũru mainũka gĩcagi kũrara nyũmba ya nyina na bamĩrĩ yake tondũ ndakĩte kũu aka nĩ ũru uga ũhoro ũngĩrara nyũmba ya nyũmba mwena mũkanguo na kĩrĩa nĩ kĩgongona kĩa nyũkwa rĩ nĩ ũgũciara ũrĩa ũngĩ kaĩ ũtarona mbara hau hena mbara atĩ harĩ mũndũ ũmwe ũgũkomia ũrĩa ũngĩ nĩ harĩ ũgũkua harĩ mũndũ onakorwo ti gũkua harĩ mũndũ ũgũkomia ũrĩa ũngĩ tondũ harĩ mũndũ ũmwe hihi mũthingi wake kumanagia na hau ũgũgĩka atĩa ũgũtũra wĩ toro tondũ wathire kĩgongona-inĩ kĩene na hĩndĩ ĩyo ũreka igongona rĩrĩa ũreciria ũ
ureciria ucio ungi tarikire thoguo kana maitu no ni bara nene ati mutigikara ati thoguo nguka gucera gwaku kuria wikaraga mutibati wikara mukiria mugito umwe nake arareku tondu hena kaundu gatari kega ga guciaranirira haya nĩ thayũ ugohoro koguo we wainuka koma nyũmba cia gendi ũkaroka gũtahikio ugohoro nĩ gatahikio no wega mwĩroreri nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa twakorwo tũrĩ nawe mwĩhoko wakwa nĩ atĩ maũndũ macio twari haha hatikwaga o kĩmwe kĩngĩgũteithia gĩgũkiugaga atĩ ndorogaga mũingĩ niĩ njĩtagwo Mũrũgu wa Kĩmari ndĩ Mũithe Kahuno na niĩ ndĩ mũcani ndĩ mũramati wa mbũri na mutabariri wa ndari na o muthenya ni njuga nĩ thayũ haya muthuri ti Kenyatta ugohoro no wa makanenda gacitu guthira ona ndinakorwo ndo igacoro mai mwĩroreri nĩ ngatho ndakena nĩ gũtindania nawe ona mahinda maku ndera mahinda no marĩthie moneke kĩu twatahĩka ũmũthĩ ĩtĩkĩra tu gĩkorwo gĩa kũguna nyũmba ti kũrũa tũrarũa nĩ gũthaitĩra tũrathaitĩra rũrĩrĩ tũrĩte na no mũhaka tũkinyanĩre ĩtĩkĩrai tu niĩ nĩ kũmũthaitha ndĩramũthaitha nyũmba itũ tũtikae gũthira ĩtĩkĩrai tũcoke magomano-inĩ ma njĩra na nĩ thayũ na niĩ nĩ ndarĩkia rĩu Beni Gĩcungu ũrĩa twarĩ nake mũthenya wa ira aranjĩra heane ndũmĩrĩri ciake cia mbeca ya kũrĩ bamĩrĩ ya Jeremia Kariuki Mumo National Treasurer Kenya Unity kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri Karo Mkubwa ona we ndacemania nawe handũ haha na kiri kure mwena wa Nyeri na ndacemania na ndũmĩrĩri cia andũ aingĩ mũno nginya wa Gacema Ngugi wa Mũturi Kariuki wa Mbathi Mwangi wa Kayore nĩ ndũmĩrĩri nyingĩ mũno no tondũ mathaa makwa nĩ mathira ndirĩ na ũndũ ũngĩkĩka ona Njũgũna wa Rũthuri ndacemania nawe handũ haha ona wa Ndia na wa Njirũ wa Goco na andũ angĩ matiganĩte na nĩ ngũkorwo ngĩngĩtia ndũmĩrĩri icio na nĩ ngũmũcokeria njano ĩno nyithĩte na guoko tondũ mathaa makwa nĩ mathira njano ĩno nyithĩte na moko nĩ gĩkũnjo gĩtagwo njiarano kĩrĩma-inĩ na kĩandĩkĩtwo kana gĩcanĩtwo nĩ mũthuri ũmwe ũrĩa twĩ nake thĩinĩ wa studio etagwo Mũrũgu wa Kĩmari ũngĩmĩbatara njetia namba ya Mũrũgu nĩ ngũkũhe tondũ na kũhe na nĩ 0786 750 455 koguo ĩyo nĩyo namba yake nĩgetha ũkorwo ũkĩona gĩkũnjo gĩkĩ na gĩkũnjo o kĩngĩ o gĩothe ũngĩenda ena nyingĩ mũno na nĩ gũteithĩka na njĩra njega na tondũ mathaa matietagĩrĩra mũthamaki niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩtiga gũkwĩra ũmũthĩ kwanja ngũrehetwo nĩ Nyakiambi wakwa no harĩa mĩkana na mĩtaratara ĩtetĩkĩrĩtie akorwo ĩkũgeithia nĩ ingĩamũrehe o haha nĩgetha akũgeithie no nĩ tondũ wa watho ndigĩtĩkĩra tondũ ngũkĩmũrehe akũgeithie na niĩ rũciũ njĩrwo ndikaroke nĩ management ya Gĩkũyũ TV koguo iganĩra oro ũguo ndiũĩ arenda kũndwara gũtwaima haha no ũkĩmenye rũciũ twĩ hamwe na mũthuri gwĩtwo Wachira wa Kĩboi na maũndũ mothe magathiĩ wega gacoke ngatho kwĩ Joseph Valencia mũndũ gwĩtwo Lawrence na Ani wa Karanja nĩ gũkorwo nĩo matabarĩra ĩno nginya ya gũkinyĩra na njĩra ĩyo ĩgwete na mbere thĩinĩ wa gĩcicio gĩaku nĩ namba yakwa ya WhatsApp na ũririkane kiumia twerekeire kuma Monday nginya Friday ndĩrarehe ngatha cia rũrĩrĩ Monday ndehe ngatha Tuesday ngatha Wednesday Thursday Friday nĩ mũnegenete mũno atĩ thingira wakwa ndũkagwo nĩ atumia nĩ ndakĩmũhingũrĩra mũndũ ũngĩenda gũka nyandĩkĩra kuma Monday nginya Friday nĩ inyuĩ mũroka kwĩgangara gũkũ tũigue ona inyuĩ mbogo cianyu rĩ tũmũgũciara atĩa rĩu koguo ona no nyambe njehe ndehe Ani wa Karanja amũterebe wiki ng'ima ona nyambe ngagĩikĩrie reke twĩregane asanti thayũ ũthuri na nĩ thayũ Kenyatta na nĩ thayũ bũrũri thayũ rũrĩrĩ mũngĩrũingĩhĩrio thayũ ona wendo Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Kambuni ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ wendia wa mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo Home Trust Group Limited rĩu nĩ tũkĩte na mũrurumo mũnene na gũkũrehera broti iria nĩcio Home Trust Gardens Matu. Broti ici irĩ mwena wa Matu ndagĩka 10 kuma Matu Town na mita 150 kuma barabara-inĩ ya Rami ĩrĩa nĩyo Kivandini Masinga bypass. Na rĩu kwĩna kĩng'ũki ya COVID-19 nĩ tũgũtangĩkĩire ũũ wega amu broti ya mũigana wa 50 by 100 tũrakwenderia na thogora wa ciringi 130 wagũra in cash na ningĩ
Ningĩ no ũheo mĩeri 6 ya kũrĩha kahora ũkĩririkanaga atĩ ofa ĩno nĩ ya agũri a mbere 30. Buroti ici irĩ hakuhĩ na thibitarĩ nĩ ya Matu level 4. Borithi na macukuru ithiũrũrũkĩirie buroti ici, kwĩna maĩ na thitima na tĩri nĩ mwega wa kũrĩma. Ũtwarwo kuona buroti ici nĩ o wa Gatatũ na Juma kũrĩ ithuĩ Home Trust Group Limited. Tũrathingata mawatho ma thirikari hamwe na Ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ, amu nĩ tũrakũhe sanitizer na mask free. Kwa ũhoro makĩria tũcerere Ruiru Town Doctors Plaza kũng'ethanĩra na Cooperative Bank, ngorofa ya mbere room number 13, na ningĩ no tũhũrĩre thimũ namba 0713 166 945 kana 0728 299 493. Wetereire kĩ? Ũka Home Trust Group Limited wĩgwatĩre buroti yaku amu kuona nĩ gwĩtĩkia. Home Trust Group Limited, a tradition of excellence. Nenda kugeithia we mwega uhoro waku mwathania goco ejowe no kumenyereire nawe kwihoka na umwihokete naguo wĩtĩkio na ũnyitĩrĩire ona kwarituha ndũkanetĩkĩre kũrekia tondũ wĩna Ngai ndũrĩ wiki. Ndakugeithia we mwega njĩtagwo Shiro wa GP na riu no hote kwigwatira skiza tune iyo ya ndũrĩ wiki tondu nĩ ma ndũrĩ wiki ona ihinda-inĩ rĩrĩ ndũrĩ wiki ũkũingĩra thimũ-inĩ yaku ũhihinye *811*20# *811*20# wĩgwatĩre rwĩmbo rwa ndũrĩ wiki thimũ-inĩ yaku. Ngai twakũrathime nĩ tondũ wa kũnisupport no thereme mũno. Mwĩhoki Ngai akoragwo na kĩrĩgĩrĩro atĩ no gũkwagĩra Nakono kinyithia mahoro kuna tajakinyire we wiki akomeni matuike akweli aria makonyeraire magotie uria wĩhagĩrwo ndu atume makugĩre emina kũkũrĩa waingatĩtwo makuona maine ũkĩonang'ania gũkũ mũthenya ũyũ nĩ mũnene ũkĩonang'ania gũkũ mũthenya ũyũ nĩ mũnene. Salama Lands Investment Company Limited ino noyo kambuni iria ngĩgũteithĩrĩria harĩ kwĩgwatĩra mĩgũnda guothe bũrũri-inĩ. Twambĩtie na Malindi kũrĩa no gũkũrakũra na njĩra nene. Twĩna special offer 1 acre tũrakũnengereria na thogora wa ciringi 100,000 peke yake, harĩa no ũrĩhe deposit ya ciringi 25,000 no kegwatĩra tigiti wa bure gũthiĩ kuona mĩgũnda ĩno na SGR tarĩki 10 mweri wa kenda, nayo balance ũkarĩha na kahinda ka mĩeri 6. Kũndũ gũkũ no ũrĩme indo ta watermelon, mĩanga na indo ingĩ nyingĩ. Mĩgũnda ĩno yothe ĩda kacha area hakuhĩ na Malindi Airport na Malindi Beach, na ningĩ nĩ ndagĩka 35 kuma Malindi Town. Oho twĩna mĩgũnda ĩngĩ Juja Farm na nĩyo Juja Prestige Gardens harĩa nĩ ndagĩka 35 kuma Nairobi Town. 50 by 100 tũrakũnengereria na thogora wa ciringi 750 na no rute deposit ya ciringi 200,000 nayo balance ũkarĩha na kahinda ka mĩeri 6. Kũndũ gũkũ kwĩna maũtungata marĩa mothe mabataranagia harĩ mũingĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria tũcerere Ruiru Town, Gĩtwamba Building, ngorofa ya kerĩ, rumu namba L11, kana ũhũre thimũ ici 0710 76 7998 kana 0700 62 9611. Salama Lands Investment Company Limited.